Alice Wanjiru. Alice Wanjiru. It's Alice Wanjiru. 192. The Miss Nyambura, 231 votes. So the new chairman is Mercy Chege, 231 votes. Mase wa Chege aciretwo githunguri ndamuthi gacukuru itagwo nyaga muthenya wa umuthi tuma na ithurano cia by election tondu cia uria wari ho mbere ni athire America na riu twaikara thi tukirona ngetweke ithurano etwathire round turahoya kura kundu guothe ni ngiro ge step ge herera gitikia mutumia murugamireri wa tumia othe thini wa Kiambu East Branch nigetha hote kuhurania gitigia utuika chairman wa kiama kia Kenya National of Teachers Kiambu East na nda supportirwo ni aratuta na owira makindu mathinja ngacarie kura tondu titi citu ciko ciri arutani kwa muthenya wa umuthi ni ndathurwo ni arutani aingi muno a Kiambu East Branch ndimarugame ndi chairman na ni ndakena muno ndu muhuthu candidate mauma atatu na ni niĩ nyuma wa mbere ngũtongetie na kura nyingĩ mũno nĩ ndacokeria ngai ngatho na ndeheta atĩ nĩ ngũrutĩra andũ a Kiambu wĩra o ta ũrĩa ndĩmarutĩire kuma rĩrĩa manjagũrire gĩtĩ kĩa mũtumia mũrũgamĩrĩri na rĩu nĩ manjambatĩria ngathĩ rĩu nĩ ndatuĩka chairman ndĩrenda kũmerĩra atĩ nĩ ngũruta wĩra itegũthutũkania kana nĩ wathura kana ndũnathura inyuothe mũrĩ akwa nĩ ngũkorwo ndĩ mũnene kana ũrĩa ũrarid arutani othe thĩinĩ wa Kiambu na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na bata mũnene nĩ kũrũĩrĩra kĩhoto kĩa mwarimũ na ngĩkorwo ndĩ mũraini wa mbere kũrũĩrĩra kĩhoto kĩa mwarimũ mbere nĩ tuonete arimũ aitũ atumia aingĩ makĩheo transfers magatiga bamĩrĩ ciao na rĩu tondũ nĩ mwathura nĩ ngũhota gũthiĩ kwaria na secretary witũ one ũrĩa angĩtwa atumia aitũ macoke mĩciĩ-inĩ yao kwĩ bamĩrĩ ciao nĩ tondũ nĩ tuonete kĩgirĩko kĩnene gĩa ciana athuri nĩ ũndũ wa gũtiganĩrwo nĩ bamĩrĩ nao andũ aitũ arĩa angĩ othe nĩ tũkũhoya na nĩ ngũruta wĩra njĩtĩkĩtie atĩ nĩ ngwĩtĩkĩrĩka nĩgetha hote gũtwara mateta manyu ũhoro wa kũhinyĩrĩrĩkaga mawĩra-inĩ maitũ tũrĩ arutani nĩ ngũthiĩ na njiarĩrĩrie ũhoro ũyũ na nĩgetha tũhote kũrutithania wĩra ithuothe twĩ na thayũ tũtarĩ na
kuthutukania jeda ereku kana ereku.